nĩ kĩeha na maithori iria ithĩte na mbere na kũgũmĩra bamĩrĩ ya Wanjiru itũra-inĩ rĩa Kĩamũnyũ, Gatũndũ ya mũhuro, kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩ ona kiumia kĩmwe gũthira matirĩ maraiguithĩka atĩ Wanjiru na ciana ciake igĩrĩ matirĩ muoyo. Wanjiru na ciana ciake, ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 9 na ũngĩ wa mwaka ũmwe, makuĩrĩire mũtino-inĩ wa nyũmba kũmomoka mwena wa Kĩrigiti, mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ 6 hamwe na indo cia mũigana wa mamirioni ma mbeca gũthũkanga. Tutionaga thimiti handũ mũthanga handũ, ithuĩ tũkĩra ũguo na maitho maitũ harĩa twathire kũmĩonera. Koguo nĩ tũraigua twĩna thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ mwana ũcio ararĩ mũnini, nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ na ciana cia mamu wao. Mũtumia ũyũ ndarĩ mũthuri, koguo arerete ciana ciake na thĩna mũingĩ mũno. Twakĩũria atĩrĩrĩ, harĩa ciana ciakinyĩra ingĩmũnyitĩrĩra rĩ, macoke mathire rĩ, kwage kĩhoto rĩ, tũkĩrĩ hau. Kũringana na tatawe wa Wanjiru, Jane Njoki, Wanjiru nĩwe ũraroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ yao, akiuga gĩkuũ gĩake kĩmatigĩte hatĩka-inĩ, amu mamu wao na ũrĩa nĩ mũtumia wa ndigwa akoretwo agũmĩirwo nĩ ndwari. Narĩ mũirĩtu mũkeni mũno na nĩ aratwendete mũno, tondũ kaũndũ gothe ka bamĩrĩ gagĩkĩka ndarĩ handũ aragaga, na bamĩrĩ ĩno nĩ nene no ndarĩ handũ aragaga. Ningĩ no ũrarĩ mũteithia mũno wa mami wao, tondũ gũkũ nyũmba ĩno no ũrakaga na ndarĩkĩtie. Mĩrĩ wa Mbui na ũrĩa no mũmemba wa bamĩrĩ ĩno nĩ ahoete thirikari gwĩka mĩtũkĩ gũthuthuria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũcio, akĩoneka kũmenereria mĩtaratara mĩũru ya mũramatĩre wa waki wa manyũmba kaunti-inĩ ya Kiambu. Maimagara gũthiĩ gũcaria nyũmba-inĩ icio nene magekora hatĩka-inĩ ya gũthirĩra kuo rĩ, tũkĩrĩ hau. Kũngĩkinya atĩ acio rĩu tũtigũkĩona kĩhoto kĩao. Thirikari ya Kiambu nĩyo makinya ma nyũmba iria irakwo, tondũ rĩu magĩtĩka matikĩoyagwo, no nĩ atĩrĩrĩ, acio angĩ rĩ no aitũ megũkĩrorwo nũ kũngĩkinya gũtirĩ ikinya rĩa watho rĩkuoywo. Arĩa mabĩrĩte thĩinĩ wa mawĩra mao na mainjinia macio marũgamagĩrĩra mĩako, tondũ ndaigua nyũmba ĩyo nĩ ĩrakanjĩtwo maita maigana ũna o makĩambatagia na igũrũ. Koguo kũrarĩ na jukumu ya kanjũ ĩtharie nyũmba ĩyo before. Corruption nĩyo ĩkĩte maũndũ maya mothe, nĩ tondũ nĩyo yatũtunya Wanjiru, nĩ tondũ wa nyũmba gwakwo, ĩgakwo ũmũthĩ, ĩgakwo rũciũ, ĩgakwo ke, ĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki. Marĩ na ruo rũingĩ, arata na andũ a nyũmba nĩ mahoete thirikari ya Kiambu kũmateithĩrĩria kũharĩrĩria mathiko, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa ciana ciao nĩ gĩathingatwo. Thirikari ya Kiambu yothe ĩnyitanĩre na niĩ maũndũ-inĩ maya mothe. Ũcio nĩ warĩ mwana wakwa ũrateithagĩra nĩ nyuaga ndawa niĩ. Ihoya ritũ gwĩ thirikari ya Kiambu County nĩke justice ĩtuonekanĩre. Ũcio nĩ warĩ mwana wakwa ũrateithagĩra. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.